This same media trying to create a narrative that there is a problem. Nyinyi watu ya Azimio mwachana na sisi. Nĩ mũnini wa President Gachagua muthi wa ira ale Malava kaunti-inĩ ya Kakamega akĩnyũrũria nyũmba cia mohoro na kũmakuruhania na kũrĩanĩra metha ĩmwe na mũng'ethanĩro akĩoneka kũnyitwo mbaru nĩ nyabara wa maminista Musalia Mudavadi. How can you be reporting every day about a pundit? You are the one. Today I'm happy because I'm going to cover the maandamano, and my job is to be narrating how they are moving. Tell me, aren't you also breeding anarchy? These media people, Prime Cabinet Secretary, don't worry about them. These are Azimio people. They are part of Azimio. Mĩario ĩno nĩwe tumũrĩte ironda cia andĩki a mohoro na anyiti itemi nĩ ihoto ciao kwagarũrwo gwakĩa makiuga ciigana rĩu nĩ ciigana amũrĩrĩtirio rita rĩa mbere atongoria thirikari-inĩ kũmang'ethera. Tunatuma ujumbe kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na pia kwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi kulingana na matamshi yao jana kuhusu vyombo vya habari. Tunasema ya kwamba ukitishia uhuru wa vyombo vya habari, basi nyinyi kama viongozi huenda hamtakuwa na nchi pia, kwa sababu sisi wote tutazama na tutapoteza nchi. Kuringana na anyiti itemi aya maugite ona thutha wa kuregana na ikinya rĩa CAK kũmakanjĩra marũa na kũmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ kũrĩ na njama ya kũhoria kwa imwe cia nyũmba cia mohoro muthi wa rũciũ ũndũ ũmwe na internet guothe bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa mareganĩte naguo kaimana makiuga nĩ mũgarũ na watho na ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria kũhĩa gwa bũrũri. Tuna habari ya kwamba kesho serikali iko na nia ya kufunga televisheni na redio kadhaa kesho pamoja na internet ili Wakenya wasijue ni nini itakachotendeka kesho. Tunatoa ilani ya kwamba iwapo serikali itachukua hatua hiyo, itachukua mwelekeo huo, basi hatutakuwa na nchi. Kĩrĩa kĩrĩ na ruo na makĩria nĩ andĩki a mohoro gũkundio kĩrĩa ona kĩrĩ na ruo makĩria nĩ andĩki a mohoro gũkorwo magĩkundio ngasi ya kũruta maithori na ona makĩria gũkorwo makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno rĩu makĩruta mũkana kũrĩ inspector mũnene wa borithi Japhet Koome makiuga ũndũ ũyũ wathiĩ na mbere nĩ megũkorwo makĩmũthitanga oho makĩenda thirikari kũrĩha ngarama ya arĩa makoretwo magurarĩte. Wewe kama ambaye anasimamia polisi, iwapo polisi watavunja sheria, watavamia waandishi wa habari, wataharibu mali za waandishi wa habari, watatishia maisha ya waandishi wa habari, basi wewe kama mkuu wa polisi tutachukua hatua ya kisheria. Tutataka ya kwamba serikali lazima igaramie matibabu kwa wale waandishi wa habari ambao waliumizwa na maafisa wa usalama. Kũrĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ DPP Nordin Haji makaheana ndama njia thikũ mũgwanja ũthuthuria bara nginya ũkorwo ũtabanĩtio nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa ũnyamũ ũyũ kuma kũrĩ thirikari. DPP ambaye anasimamia masuala ya mashtaka kule kotini ya kwamba tunakupatia siku 7 utueleze umefanya uchunguzi na wale ambao walishambulia waandishi wa habari siku ya Alhamisi na Jumatatu wiki iliyopita, na iwapo pia kutakuwa na mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari kesho, baada ya siku 7 lazima tuambie ni hatua gani umechukua dhidi ya hao watu ambao wameshambulia waandishi wa habari. Kũrĩ nyũmba cia mohoro makamoria kũgitĩra andĩki na njĩra ya kũmahe matonyo ũndũ ũmwe na mathaga ma kwĩgitĩra hĩndĩ ya ndũgamo ici na makĩria kũmarĩhagĩra ngarama ya thibitarĩ mangĩona ũru. Waandishi wa habari wako na bima kwa wale ambao watatumwa kwenda kuangazia mambo ya maandamano. Lazima watu wapewe bima na wapewe PPEs ili wakienda kule wawe wako na usalama wao iko sawa. Tusiwe tunatuma waandishi wa habari kwenda kule nje hawana PPEs na pia wakiumia matibabu inakuwa ni shida. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ thirikari yaga gũtacũkia makinya marehetwo nĩ andĩki tabarĩra ciothe cia thirikari itirĩ memerekagio nĩ nyũmba cia mohoro. Basi tutakusuzia kupatia coverage serikali na tutaanza na polisi na pia ile wizara ya Interior and National Administration. Tutawapatia blackout, hatutaangazia yale mambo ambayo yanaendelea kule. Handũ-inĩ ha Wega TV niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.